Kiama kia arutani anene a thukuru cia sekondari nikio keshari unikiendekithĩtie kũgĩa na mũtaratara wa kũgacĩrithia mĩtugo gatagatĩ ka arutwo ũrĩa ũrĩhũthĩkaga mathukuru-inĩ mothe. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Kahindi Muli, kwaga kwa mũtaratara ũyũ nĩ ũtũmĩte kũgĩa na ũtiganu rĩrĩa arutwo arĩa matarĩ na mĩtugo mĩega maroerwo makinya. So when the students error, and me, I am one person who believes that when they error, they must be punished. We must document. At times for you to take good punitive measures, it is always good to document some of the past mistakes this child has been involved in. Mũmbunge wa Gilgil Matho wa Ngari nĩ endekithĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩra thogora wa nguo cia mathukuru, akiuga endia nguo ici nĩ makoragwo makĩhinyĩrĩria aciari. Rĩendekithia rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang kwendekithia mathukuru mothe bũrũri-inĩ makorwo magĩkĩra nguo ihuanaine. Hata kwa polisi service, AP wako na uniform yao, Kenya Police wako na uniform yao. Hii mambo ya kuchanganya kila mtu afanane, hapana. Na kwa itũra-inĩ rĩa Kameme, Suba ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Homa Bay, Mundurume umwe nĩ atharĩkĩire mutumia wake na mutumia guoko, akiuga nĩ agĩte kũmũciarĩra mwana. Berila Thiambori waramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Homa Bay thutha wa itharĩkĩra rĩu rĩrĩa rĩmũtigire na ruo rũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto wa Ngui wa Ndirango.